shamba la mauti ati aikariri gite aria makoretwo marugamirire mugunda umwe guku Nyairobi mekorete othe magikua na njira ire kirigia kana kiriga gukiambiriria na mundu ugwitwo Muhuri Muciri wari mubunge gatagati ka 1976 na mwaka wa 2006 magicoka magituika ni matongorirwo ni muthuri ugwitwo Kariuki Mwaganu mwaka wa 2006 nginya 2009 nake muthuri ugwitwo Mwangi wa Thũita ni urakoretwo kuma 2010 nginya 2018 na riu mundu ugwitwo James Njoroge kuma mwaka wa 2019 nginya mwaka wa 2023 kuratuika atiriri othe gutimenyekanaga niki kia maria na ria gwatuika ati ni makorwo agithurimwo miri yao gugatuika ati ni kumaka mamaka magatuika ati ni gukua makara kumaka ngoro na riu kuratuika atiriri mugunda wa Embakasi Ranching wa rutitwo hindi ya utongoria wa thirikari ya mbere no ukoretwo ramatitwo ni atongoria ana na othe makuite na njira iri kiriga ici ni cikirwo ha karatathi-ini gaka ka mbere oro undu umwe na karatathi ga keri ni cia mugunda wa Embakasi.